Mihang'o ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ya kumatha kura cia gitaro kia Mount Kenya ni tanyitwo kwambatira gikiro kingi hindi ya mucemanio wa muthenya wa rucio kiharo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria mehariria ma mucemanio uyu marikireire. Ahariria mucemanio uyu ni maugite kiharo giki kiri na uhoti wa gukua andu 15,000 makiuga mihang'o yothe ni bangitwo uria kwagiriire. Makiaria hindi ya guthurima urikiriru wa mihang'o ino, atongoria matiganite kuma thirikari-ini ni maugite mucemanio wa rucio niguo ukahura muhuri kuonania ati muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni ukanyita mbaru Raila Odinga kihitaitano-ini kia president githurano-ini kinene. Maandalizi yako tayari, security iko tayari. Tunatarajia wageni wengi sana zaidi ya 300, viongozi ambao wamechaguliwa ambao watakuja wakiandamana na baba. Israeli walikuwa na kabila 12 na hata hapa kwetu Kiambu tuko na 12 sub counties. Kwa hivyo Kiambu ni nchi ambayo imebarikiwa na Mungu. Watu wengi wako hapa, wote Wajaluo wako hapa kwa wengi, Waloya, Wakisii, watu wa Pwani, kila mtu wako hapa. Mwena-ini wake uria wari mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a ni uritie arumiriri yake gukanekinya mucemanio-ini uyu na guthingatithia thayu, gukwa kiuga muhuraniri wothe wa giturwa kia president ni anyititwo geni kwendia kioneki giake kuri muingi wa bururi wa mwena uyu. Naambia vijana wote mudumishe amani, na ukishiko ukitaka kuharibu hiyo mkutano, narudia tena, utakuwa wewe uko peke yako. Na sisi viongozi ambao tunapigania hizi viti zingine, tujue hiyo sio mkutano yetu. Hiyo ni mkutano ya Azimio. Ukitaka mkutano yako ya kwenda kusema vile unataka, ugoje Azimio ikuje iende na wewe sasa ufanye mkutano yako. Unaweza kusema ile yote unataka kusema ikiwa ni mkutano yako. Maya makihanikaga atongoria gikundi kia Mbeũ Njĩthĩ kuma kaunti-ini 11 cia gitaru kia gatagati ga bururi ni meraniire gukanekinya mucemanio-ini uyu na kunyita mbaru Raila Odinga, makiuga wona iyukio hotani ni agakuruhania Mbeũ Njĩthĩ thirikari-ini yake kuria meritheirio na heo iteinya ministry-ini itiganite. Na mundu gwitwo Raila Odinga ithwe ni aroka agatwira nie ndirenda muhe wira, nie ndirenda partners, ukai turute wira hamwe. Oho ni maugite macokanireire hamwe niguo guthondeka ita rimwe na kugitira ruriri, guku makihinyiriria ria mateyandikithitie ta aikia kura meyandikithie, kuona nio mena uge munene wa gukanethurira mutongoria uria marenda wa bururi. Na ithuĩ nĩ tũgũka hamwe tucokanĩrĩre tuthondeke ita rimwe na agenda itu nĩ kũrangira rũrĩrĩ rwitũ kuma kũrĩ andũ arĩa mokĩte gũkũ ũguo gũthũkia andũ aitũ meciria. Mũgĩkũyũ ndarĩ mũhoi, no nĩ gũkoretwo gũkĩũrũra andũ gũkũ magĩkĩraga andũ aitũ mentality ya ũhoi na njararuhi, na ũndũ ũcio twauga nĩ ũgũthira. We as the first time voters, uria munene wa bururi agutwira niwe President Uhuru niguo tukurumirira. Hindi ya mihang'o ya kampeini cia mwaka wa 2017 tauni-ini ya Thika, Odinga ni atiganirie kampeini ciake na gwithara thutha wa nyanake gututhura ngui na guikiria muthafara wa ngari ciake mahiga kuria maabitha borithi mahuthirire riera ria guita maithori niguo kuharagania nyanake ici na kunina ngui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.